nä rå rũngä rwega muthenya wa mwambĩrĩrio mbura nä njega tũrakiuga atĩ mbura ĩ mũguna ona rĩu kagondu ka mũthĩni nĩ gekũhũna tondũ mbura ĩkĩrĩ kuo. Ningĩ tũgakiuga mwĩmenyerere ũhoro wĩgiĩ kũiga maĩ thikũ 120 na 120 tondũ gwatua kwara tũgacoka kũririkana atĩ nĩ kwarĩ na mbura. Tũkwambĩrĩria na ithagumia muthenya wa ũmũthĩ gũcokerithĩria maathani 31 kamũhari ka 8 gũcokerithĩria maathani 31 kamũhari ka 8 ĩkoiga nake mwathani nĩ agũgũtongoria na nĩ agũkorwo hamwe nawe ndegũgũtiganĩria ona kana akũrekererie nĩ ũndũ ũcio ndũkanetigĩre kana ũmake. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũcokerithĩria maathani 31 kamũhari ka 8. Kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo kuo ũhoro wĩgiĩ arutwo nĩ marĩkĩtie kũgoma mateta mamwe twĩnamo ma kuma mo university na marĩa mangĩ kuma kũrĩ arutwo a Kenyatta University. No ngamba gũkĩnyita ageni akwa. Senator is always a senator. Karibu sana Senator Daniel Karafa. Warĩ senator kũrĩa Kĩrĩnyaga na ngerwo atĩ warĩ headmaster principal senior principal even. O nĩ macenjirie metagwo headmaster macoka matuĩka principal na senior. Rĩu warĩ senior principal. Warĩ mwaka ũrĩkũ? 1990s kuma tene koguo kuma na ndambire gutoka principal tene muno. 1984 I was in Jagas, then I went to Kirimara, I went to Kianyaga High School, and then Kaguma High School. Eventually I was in Highway, and I'm in Hideo, then I got on the principal, the senior principal. Okay. Yeah. Karibu sana geithia eroreri akimuri rũcinĩ arĩa maragũthikĩrĩria na arĩa marakuona. Ona andũ akũrĩa gwaku Kĩrĩnyaga. Ndamugeithia eroreri akimuri na andũ mũno othe particularly kuma Kĩrĩnyaga, na ndamugeithia mũno na ndamucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na wala mũgũthi kũthikĩrĩria na monjũria ciũria ciagĩrĩire. Na rĩu kĩũria ndũkĩmageithia na Kĩrĩnyaga. Mũrĩega inyuothe andũ a Kĩrĩnyaga, atũri a Kĩrĩnyaga mũrĩega. Koguo ndũngĩthioma makĩria ma hau. Awala Kĩrĩnyaga nĩ dialect different. Kwĩ dialect ya Gĩcũgũ, kwĩ ya Ndia na ĩngĩ ĩtagwo mixture ĩkoragwo ĩ moya. Tũkoragwo twĩna different dialects. Tũgĩthoma kĩngeno tweragwo lingua franca. Wambĩrĩria mathera ukamatia hanini wathiĩ Kĩrĩnyaga ũkambĩrĩria kuogora ũgĩkinya Embu na mũtiraigua wakinya Meru na nĩ mũriganirwo biũ thengiũ mũno ona wathiĩ Nyĩrĩ nakuo no ũtagũkũhuana wathiĩ Macera ũkĩigua mararia ũhoro wa Macera wathiĩ Othaya mararia ũhoro ũngĩ wathiĩ Kĩeni nĩ taguo kũu maũndũ nĩ makorwo mahuanaine ũguo. Okay, nĩ ũndũ mwega ũcio nĩ senator na wagĩkorwo kĩrĩ mwarimũ na ningĩ warĩ nginya kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo nĩ ũtũmenyithia maũndũ matiganĩte. Ningĩ twĩna mũrutani na ni graduate ngocia ni wathomithia Jack Mushiri Mwangi, karibu sana. Thank you. Uri okuo? Uri okuo. Ndukigeithie arutwo wenzako ona aciari ukimere ukiri okuo. Thank you. Hamwe twajitagwo Jack Mushiri wa Mwangi witu ni kuria Murang'a County Katanga constituency ndathomeire thukuru wa Moi University na I graduated last year no thaisi ndirathomithia thukuru wa Kirwara High School imwana wa Gatanga. Koguo Kirwara High School ni ya thirikari? Ya thirikari. Wahoya rutha woka? Ndahoya rutha ngĩũka. Ate waingĩrire university? Ndaingĩrire university 2013. Koguo form 4 warĩkĩtie rĩ? Form 4 ndarĩkirie 2012. Na ndio mũrarĩ Moi mũragomete maita maigana? Moi twagoma maita maingĩ megũkinya matatũ ũguo. Koguo ũratekire degree na mĩaka igana? Mĩaka 5 na nuthu yerekire 6. Degree. Koguo hakuhĩ mĩaka 6. Mĩaka 6. Degree ũbatiĩ gwĩka na mĩaka 4? Ndio gwĩka na mĩaka 4. Nayo nĩ nginya wĩkĩte practicum kana wĩkĩte attachment na ũgacoka ũkarĩkia na ũkagraduate. Nĩcio twĩtaga teaching practice. Icio rĩu. Sasa. Twĩna rũgano kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro agĩtũmenyithia ũrĩa ndeto cia gĩthomo ikoretwo ihana. Mũcemanio ũyũ wa arutwo a University ya Moi ũragĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ mũrũrũngano wa thayũ no thutha wa maabitha borithi kũingĩrĩra maũndũ maragarũrũka. We made an effort, we have written memos and we have forwarded to the administration. But until yesterday, we got no response. As a result, we tried to ignite a provision in our constitution, the ambits of Article 37 of the Constitution, the right to picket,
to peacefully and armed to assemble and present petitions before a public body or an institution. Arutwo aya marari na itanya ria gukinya wabici-ini cia cukuru uyu niguo makinye mateta mao tondu kuringana nao makoretwo makihinyiririka no matire na mundu wa kumathikiriria. Umwe wa maundu maria mahutĩtie arutwo aya na njĩra nene marauga ni kugirio kwirugira na irio iria irendio cukuru ni cia thogora wa iguru. But in our institution, comrades are not supposed to cook. Yet our cafeteria, our food that is served at the cafeteria is so expensive but pathetic. It's not healthy for a comrade. Matua mabata maria marahutia arutwo marauga makoretwo magituo ni arũgamĩrĩri a cukuru uyu matorĩtie woni wa arutwo kugerera atongoria aria mathurĩte na nikio gutari na undu maragunĩka naguo. Normally to receipt a paper you would pay 400 shillings but it was reviewed to 1,000 shillings without the knowledge of the student body, without consultation, and we are wondering why decisions in this institution are made without consultation while we exist. Amwe a arutwo ni maragurarire mururungano-ini uyu thutha wa borithi kuhuthira ndogo ya guita maithori niguo guthararia mururungano uyu. Ngiribotera Inooro TV, Nditagwo Gathoni wa Jehia. Cero mwandiki witũ Gathoni wa Jehia, te maya nemo maria kuria rari thukuru murarwira ati arutwo metĩkĩrio kwĩrugira thĩinĩ wa nyũmba cia toro, mwongererwo arutani, mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri atigithio wĩra tondũ nĩ kũhotometio ũgitĩri, wagwa kĩgeranio gwĩcokera ciĩtagwo retake. Haya, 1,000 kuma kũrĩ 400 na mbeca cia cukuru ciothe atĩ mũkarĩha, mwarĩkia gũthoma mũkarĩha mwenda guo gwatuĩka na mũtige gũcokerithio wagwa unit ĩmwe kana course ndũgacokerithio mwaka mũgima. Icio nĩ Moi University ĩtikuo warĩ we tatwĩre meciria maku tũtanathiĩ kũrĩ mwarimũ tondũ nderiturĩke ngũtarĩrie ngwĩre university cia Kenya cina gathĩna. Yambĩtio nĩ Moi University, wara mateta macio mararehwo nĩ arutwo arĩa mekuo thaa ici no marĩa twarĩ namo ona ithuĩ twarĩ kũndũ kũu. Nĩ warĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa arutwo? Ndarĩ ũtongoria-inĩ wa arutwo wa Science Association, ndatongoragia arutwo arĩa mekaga science na twageria gũtwara mateta kũrĩ atongoria a Moi University matiendaga gũtũthikĩrĩria, mekaga decisions ciao matekwenda gũtũ involve. Ũgakora atĩ nĩ marenda kuga atĩ nĩ megũcenjia kaũndũ thukuru no arutwo na nĩo stakeholders arĩa nene matira involve. Mateta macio mothe me hau matũrĩte kuo thukuru wa Moi. Koguo na korwo nĩ hĩndĩ mũragoma mũngĩagomio no maũndũ maya? Tũngĩagoma no tondũ wa maũndũ maya peke yake. No mũtibatiĩ gũthoma tu mũinũke? Tũgũgĩthoma atĩ no tũtirĩ comfortable. Okorwo nĩ irio gũtirĩ na maragiria andũ kũruga hostel. Mendaga mũrĩe kũ? Mendaga tũrĩe mess na mbeca cikũu rĩ citirĩ na irio cia kũigana. Na irio cikũu rĩ nĩ irio tangĩrio hũne. Toko mũkũruga mũgacina cukuru? Aca gũtũrĩte kũrugĩtwo Moi kuma yambĩrĩria 84. Koguo thĩna nĩ kĩ? Thĩna nĩ atĩ marenda gũcenjia gũtige kũrugagwo hostel nĩgetha mambie arutwo mambie kũgũra irio mess. No mess ciao rĩ ti cia standard. Nĩ mess kũhost andũ 100 tu na university na andũ makĩria ma 10,000. Take twambe tũcoke o kũu kwanyu tuone ũrĩa cukuru ũcio wacokire kũhingwo thutha wa mũgomo ũyũ. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũrĩa gwathiaga kũrĩa. Atĩrĩrĩ mwarimũ, no akĩigua mwanake we nĩ mwega ena wĩra? Ena wĩra. Na oho no tũrĩthiĩ nginya University ya Kenyatta, ndahonokire ciarera na University ya Kenyatta nayo maruga atĩ mongererwo ihinda rĩa kũrĩha mbeca cia cukuru na ningĩ matige kũhinyĩrĩrio kũhũthĩra ndaraca hakuhĩ na Nyayo hostels nĩ cio andũ arĩa managĩthomera kũu, arutwo kũingatwo nĩ ũndũ wa mahĩtia manini. Kĩgeranio gĩa gũcokera gĩtige kũrĩhwo ciringi 2,500 wagwa ũgĩcokera, arutwo hatarĩ notithi matige gũtigithio irathi hatarĩ notithi, mbeca cia kũigĩrĩrwo thũmbĩ kuongererwo kuma 3,000 nginya 3,500 nginya 6,000 na kĩbandĩ kĩerũ gũikara gĩtoimĩte. Nĩ ũkire taũni wanyitwo nĩ borithi rĩu ũtinde ũkĩ-explain. Atĩrĩrĩ, mathĩna maya mothe thĩinĩ wa sector ĩno ya gĩthomo rĩ nĩ kuga atĩ harĩ bũrũri ũroiga wĩna Big 4
bururi urauga ni wathie Vision 2030 bururi ona uregana turatwarana hamwe na Africa Vision 2063 tondu wari thiini wa bunge no kwetwo uri murutani na njoi no akiri university ndari kuo wathomaga ri ni ndathomaga tene tondu hindi ira wetagwo the University of Nairobi and others itiokite itara ciokite cia irokiro riu recently tondu mbere ire ambire guka mbere muno ni KU Kenyatta University ire college ya utani gicoka gituika university no Nairobi University ambire through the act of parliament na new education 1970 koguo ni ndaikuo 71 ndukajurie ndariku no na indo ndiguca kana wari muciari au nema riu mathina maya nimo arutwo mararehe hindi yo mugithoma na riu ni mwagomaga migomo yari kuo ndiuga ati tari kuo hindi yo no migomo ira yari kuo 1970s yari migomo gwisi yari very constructive to ne guri kana twi Nairobi twagomire ndu wa Africans kwa kuhituka igeranio makagoithagio arbitrarily muno amene no faculty ya architecture ukuonaga ati andu ramahituka hindi yo no athungu na hindi no munyauthi kuhituka it was a miracle riu no atwakiurie niki kuragithie na twakifocire nginya thirikari igitikira ati ona kwari na ka problem na muthungu etagwo Jorgensen ni ngatithirio nginya Kima University kuma hindi yo riu African makambire kuhituka na gwisi that was a useful demonstration kind of no keru riu tokarigwa ma mweno urona ya Kenyatta magoma ya mateno na thenema atianga mateno na Kipchoge akibuja rekodi mubiranga no ingiri matima okingirio those are some of the films reasons trigo igithina mbere na icio ngucia no ituike controlled ta corona aciari na muno naruto no metigira ati methukuru guthoma. That's what is not happening. Tugithoma tweragwo ati thiu gathome tondu thukuru ihana thani ya irio wikagirwo irio karia no nduria gathani exactly niguo kuwarora tariu muragirwo kuri irio atige thani tondu thani no nginya thambire mwene nigetha he mundu ogirio na ninge miaka ni mithime muno na miaka ni thimetwo na ngeciro na arutwo mare expect maundu maingi muno within a short time murutwo athiite university eko miaka ina na uko miaka ina no agiro kumenya uthome tondu in 4 years time no nginya ikagera no hitoke muda thia university kugwa na hindi otwa thia university nini ndona tuguthoma anu mathoga piu na nitwahitoka ora kwagirire na kuita first class utiare ati horo muhuthu ni ukuita second class apa aingi manyita second class roa na angi pass no kona ati na mundu wa pass ari mundu athomete muno kira mundu wa first class thuku ici yo karigo nata kuragiri no ni rona itanacoka kuri muciri waganu ra turona bururi waganu tariguo a muciri marakofia tukona mundu akihura thingo ngiri ona mundu murene akagwa barabara ina akambira kwigaragaria na ni gavana munene ukarigo kana hihi nikio githukire so ona murutangi orogo githina mbere no gwa nake gukorogaika thene maestro na thini wa ma TV maitu tukona gora korathi ona bururi-ini na andu marumana nginya stage ona marumana nginya mbunge makihurana nginya makirutana nguo mbunge uguo niguo aruto mararoa na magika oguo no mangiri na mbere gwika yes atirere muciri murero inywe mutire andu serious ndiria senator mathomaga murenda guthoma ki digital murenda guthoma ta ngoko cia broiler mutire hard ati tariu ungiingatirwo ta hindi ria twathomaga uthii uheane maundu ma ndaigua mwagweta haha ungiambire kwamba kwirwo ni thoguo koma haha uhurwo bara riu ona ndurenda nginya kunyitwo na turi haha ri kwina arutwo mekuingatwo uria senator aiga ngwiciria hindi yari hindi ya tene na riu maundu ni macenjetie tondu maundu mau maraugo haha ri ni maundu megutuma arutwo makorwo me comfortable uritana kwira nderitu ni ndarikia mu university ni ndatheinire Kenyatta University gwika masters koguo ndi Kenyatta University thaici na ndaingirire April na kuma ndaingire April ndarihire mbeca cia kuheo gibandi no muthi ndio ndaheo gibandi kia student koguo aba makigoma ni wagomire wa masters ndirari kutoni yakwa njikaga hindi ria ndi holiday njikaga April na August na December tanyitithania riri tono watwira kiria kiragomirwo mu university
inorero ya Moi na kira kiragomirwo Kenyatta tondu riu ningi uri kuo ri tatwire kiraringana ate maũndũ macio mothe mekuo tondũ ũguo ndakwĩra ta wa gĩbandĩ ndirĩ ndaheo tondu kibandi urenda giake tondũ ingiuma hau nja wa gate nyitwo nĩ borithi mekwenda kunya kandi mũrutwo borithi kaiciukaga kunyita andu hau kaitarĩ na wĩra wa gwĩka nĩ makona matindaga kumaga tondũ wa security urari uhoro wa borithi atirĩrĩ we tondu ngĩkiuga uhoro wa Kenyatta hindi uroima nja wa university ugĩka ate hindi uthiĩte KEM kana ũrathiĩ mĩhang'o yaku kana ũkĩte taũni no nginya ũkorwo na gĩbandĩ muthenya no nginya ũkorwo na gĩbandĩ matitũhete gĩbandĩ tũrauna marũa marĩa waheirwo ma admission na nginya ku access facility imwe thukuru no nginya ũkorwo wĩna gĩbandĩ koguo ndũngĩheo some of the facilities citarĩ na gĩbandĩ ũgakora na he maũndũ twarĩhire ma tablet cia guthoma twarĩhire 18,000 tũkĩrwo tũkũhe after 2 weeks nginya ũmũthĩ ũyũ ndũraga twĩra gũcirio Dubai cigĩũka Professor Wainaina arauga ate gũtirĩ ũndũ arauga ata no ciroka na mukona mumugome kabandu ndio magome tondũ okoyo nĩ ũrugere mekũigua rĩ nĩo mekũhũthĩrwo ta njĩra atĩrĩrĩ arutwo mathukagia indo nĩkĩ yet nĩ ũramenya mũciari waku no ũkarĩha rĩu tũrerwo atĩ Kenyatta nĩ marathukirie indo kũu thĩinĩ kũndũ anga marahũragwo na ndege ndiũkaga nĩguo nĩ tondũ wa rĩrĩ ndĩritũ angĩkorwo tũkũmwĩta mũcemanio twarie mũkaga gũka rĩ kana twamũra tũrenda mũtenda gũtũthikĩrĩria rĩ tũkũhũthĩra lugha ĩrĩa mũkũigua kaĩ arutwo arĩa muthuraga matarĩ competent kwaria na management mekuo me competent no rĩu rĩ management ĩgetua ndĩrenda gũthikĩrĩria kana ndĩrenda gũtũigua na nĩkĩo gũtuĩka rĩu no nginya mũhũthĩre lugha ĩrĩa megũkĩigua na nĩkĩo ona nginya othiĩ nginya siasa-inĩ rĩ okorwo nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa tũkũririkana ũhoro wa timu ĩno ya mwena ũrĩa ũngĩ ũrauga kĩ ngiuga andũ a NASA hĩndĩ ĩrĩa mendaga IBC ehere mathire bara tondũ nĩyo rugĩra thirikari ĩngĩiguire koguo na arutwo hau mũrakovia ateti rĩu gũgũthiĩ atĩa rĩu tondũ rĩu already ũgũkora rĩu ta atongoria arutwo maita maingĩ nĩo maingatagwo ũgakora mũndũ nĩ atuĩka discontinued rĩngĩ agaikara university makĩria ma mĩaka 10 thikũ ici tita hĩndĩ itũ tũgĩthoma nderwo mwena kana ba mũraheo koguo ndũthiĩ gũthoma kũndũ kũngĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tondũ tarĩu andũ a mo university atongoria arutwo nĩ maroka igoti-inĩ tondũ matwara management ku igoti-inĩ tondũ kwa matina mathikĩrĩria rĩ na nĩ kwarehe thĩna na arutwo nĩ mainũka rĩ na nĩ mwamaingata rĩ rĩu no mũthira mũgacũbio case senate ĩngĩ maingata senate rĩu hĩndĩ waingatwo ndũrĩ student rĩngĩ waingatwo no naguo watho ũcio wa senate no ũgarũrwo nĩ igoti senate tiyo final no ũthiĩ igoti-inĩ na appeal atiriri mwina hope na bururi uyu magoti maitũ ca no arutwo magĩthiĩ igoti-inĩ gwĩka atĩa tũkĩrĩa gũkinyĩra kĩhoto kĩao tondũ gĩko kĩhoto gĩa gũtikũiguo nĩ arĩa me hakuhĩ nao rĩ megũgĩka ũngĩ atĩa no ta njĩra atĩrĩrĩ ndarora mateta maya nĩguo tũcoke kũrĩ senator mũroiga muongererwo arutani ũcio nĩ wĩra wanyu tondũ arutani gũtirĩ Moi na Kenyatta gũtirĩ arutani akũigana mathire kũ arutani aingĩ ona me biacara ciao mareka kũndũ kũngĩ mena matatũ mena kũndũ kũngĩ mareka biacara no kĩrathi mokaga rĩmwe ũroiga atĩrĩrĩ ũroiga mũrenda muongererwo arutani kana nĩ arutani gũtarĩ tondũ njũĩ professor nĩ aragĩtwĩrorera arutani mekuo no matiko makĩhe mũrutwo mathaa marĩa magĩrĩire tarĩu he koci imwe twekaga Moi na twekaga mathaa nĩ mĩeri ĩna terĩkũ ta imwe cia science ũgakora nĩ ũreka mĩeri ĩna wagĩrĩirwo gũgĩthiĩ lab o wiki gwĩka practical no ũgakora ũrathiĩ semester lab rita rĩmwe tondũ ona facilities gũtirĩ na Kenyatta matiraka thibitarĩ Kenyatta nĩ maraka thibitarĩ matahotete gwĩkĩra infrastructure cia cukuru ici ingĩgũtũma Kenyatta ũthiĩ school of education department ĩtagwo education communication and technology comskills acio nĩ mathomithagia arimũ ũhoro wa gũthiĩ kĩrathi gũthomithia no gũkora Kenyatta gũtirĩ na labu ĩrĩa ũngĩthiĩ gũthomithĩrio ũrĩa high school lab ĩkoragwo ĩhana tondũ mwarimũ ũyũ ũkwenda gũthiĩ agathomithia chemistry arĩa marathoma sciences marathoma sciences tarĩu ndĩ mwarimũ wa biology na chemistry koguo ũngĩthiĩ haha nĩgetha thomithio ũrĩa chemistry nĩ gũgĩthomithio njagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo labu ĩhana labu ya high school no rĩu ũgakora Kenyatta gũtirĩ na iria ciĩkuo arĩa mathomire mbere yanyu mathomeire nĩ Ngai wamateithirie
Nĩngĩ wa mateithia. Atiriri wari thini wa education committee. Bururi uroiga twina big 4. Tukoiga vision 2030. Hari maundu maya mothe ri na turakena muno umwe witu ni ahota. No maundu very basic ma horo wa gutura ciana na ni wari thini wa kamiti ya githomo kai maundu maya mutonaga. Ni ndare kamiti ya githomo mbandrito ndi National Assembly. I was the chairman wa committee ya githomo Na Senate ndagire chairman wa githomo na maundu maingi marari ni mwana kio kana mwarimu twena giaha ni true kumwe toro tuthite ithui ni ndiari hendi wa committee tukenda gwiciria uria aruto a Moi University marugaga na tugithiginya hostels ciao na ni ithu tari recommendire ni ndari kuo marekuo maruge apana maume hostel toro ora maruga hostel it was pathetic ni ukora mundu aruga under the bed umara ko maigoro ya gitanda makahotha socket na thitima ikahea imwe na mathira ya thitima university kare hambiro na muno ira inga hotiro na kuiciria ati no marugiririo ni twari recommend very strongly aruto Moi University matige kuruga kuthini wa hostels Maria Mess makariaga mesi tondu it is even healthier na hindo mararuga gukora mundu atararuga kindu umara kirogo mundu ngiraruga irio ucio ate kindu gya kuruga akarigo ni ate arikiria ritaro no tugeciria ati it is better and all of them mathite makaria in a central cafeteria system na tukuri recommend and makariaga irio ria reasonable na tondu mundu athiite ati cia bei mekuhota na mundu athiite ati thugura ati gutinda akiria ku migate akiria nguku apana ni aria uma andikwo no riu ukona ati ani mararia ku hindi cio matora marugaga hindi ira marugagira the hostel the committee ni the chairman ndari committee ndo tairo ri ni cia ni tairo kana cia plastic hindi iriku kuku mararugira kuria marako na kuna nginya kuna floor ukaiwa ina tiles na kati ni kwa ni hire ugana tor mwa kilomita arigano ni gum akoma kuna thubura samukani mwana ona nyamwero hita ikahoria ikahura riu tukiona ati even that time kwa ma problem mengi muno ma students na to recommend to the vice chancellor na university of the Kongi hoteka aruto ni mathiaga makarugagiro in an open place nigetha magakoro othe mararugiro hindi imwe na makaria mathi tone no gukoma no tiguthia kuruga nginya ithathia gathome nigo twa recommendete no maracoka ni mwacerire Kenyatta University ni twase Kenyatta University ni tukoreta ngiye tukorana na professor vice chancellor professor Wainaina ona Ogenda we have met the two na tukomana it is good akoro kwa na problem ya students kwena wanden na ni koragwo na mandikitwo ni university in every hall ni korana mundu etwo janitor na akorwo akimenya problems ya ruto ni iriku akorwo ruto ni matera huna kana maigwa kana problem na janitor niwe atumagwo ni students ya that hall agari ko represent students na akukona student representative wa that hall kana that dormitory athiaga committee ni ya ko represent that dormitory kana hall nigetha mateta mao makamenyekana ni university that niguo kwa hogana idio riu ndikwena twathire na nguhupo na riu no kugwana so the other problem arauga ni ati when we handle the edema bere ya Matiang'i bereo igeranio ni ciarika muno a lot of leakage was happening riu andu mathie mahituka manyita kana A- egotoro cluster subject ira mo require athie ukora mona athie engineering na tifeti wa guthoma engineering tondu kiongo giake tekihiu wega to ne athira kigeranio akinyita ite yake fake kwa riu mundu cia athie university no nginya ciro ria either egukora ati maratathi athie na mbere kuja igeranio na kugiria muno and that's what we discovered in Moi Kimara in university ngi ya Moi and we realized that Eldoret ukona te vice chancellor ni aragiria muno ucio take place na riu arutwo no marenda kuya igeranio koguo riu makarehe conflict ikarehe nginya igathi nginya kwa vice chancellor thukuru ikahingo tono marenda kuhituka na matiahitukite form 4 aboroga meoro hau ni gucoka utwire kana mukoragwo na director wa student affairs Njui Kenyatta ne kuri director wa student affairs tukorwo tukiurania atiriri ite icio ikoragwo ciri ciake tukwamba guikiria tugicokereria kahinda gatari haraya